We will be looking backwards. Nigikaro gia kamiti ya mwanya bunge-ini gie mathire mabũrũri kiria gĩtabanirio ũmũthĩ na wabici ya mũtari wa mathabu ma thirikari itanya-inĩ nĩ arĩ gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa mathire mabũrũri maratangĩkĩrwo na harĩa makinyĩte ũmũthĩ. Wabici ĩno nĩ ĩrutĩte thirikari mahĩtia kumana na ikinya rĩa ica ikuhĩ rĩa kwanĩrĩra thogora ya Eurobond ya mũigana wa $1.5 makiuga ikinya rĩrĩ rĩakinyanĩirio hatarĩ gwĩkĩrĩra mataro ma wabici ĩno. The public debt accumulation is attributed to high fiscal deficit. The office has continually raised concern over the growing level of public debt in Kenya. The outstanding amount of public debt has increased over the years. Kũringana na mũnini wa mũtari wa mathabu ma thirikari Joyce Ndung'u, woi wa Eurobonds inyakĩrũmanĩrĩrio iria irathiĩ na mbere kũrĩhwo nĩ ũndũ ũgũtiga mũrigo mũnene ciande-inĩ cia Kenya kuona mũigana wacio nĩ wa igũrũ makĩria. The government of Kenya has now issued 4 Eurobonds, each with a higher coupon rate reflecting the likely unsustainability of the current debt portfolio. The cost of these Eurobonds goes beyond the interest rate. Issuing and servicing these debts involves additional fees and commissions. Additionally, fluctuations in foreign exchange rates impact the actual cost of repayment. Wabici ĩno nĩ ĩrutĩte mahĩtia itanya rĩa thirikari rĩa kwanĩrĩra Eurobonds ici nĩguo kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ kũrĩha mathirĩ ma Eurobonds cia tene handũ ha kũhũthĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kenya's reliance on Eurobonds has raised concern about debt sustainability. There is heightened vulnerability in 2024, which coincides with the Eurobonds maturities. Where Eurobonds offer access to funds for development projects, managing repayments obligations remains a crucial challenge, especially because of the shorter maturity periods and increasing coupon rates. Abunge nao nĩ mamenereirie njoherera iria ciũĩkaine ta coupons iria irĩhagwo nĩ thirikari kũrĩ arĩa maigithia thogora-inĩ ya Eurobonds makiuga irathiĩ ciongererekete ikĩongerera goro wa mathirĩ maya kũrĩa njoherera harĩ Eurobonds cia ihinda rĩrĩ cirũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 10.37 harĩ igana. When you borrow to pay debt, it means your whole was here. Now you take the whole down, deep. When are we going to come out of this? Ningĩ amemba kamĩtĩ ĩno no mamenereirie rũhonge rwa kĩgĩna kumana na kuongerereka kwa ngombo iria cioyagwo kuma kũrĩ honge cia kĩgĩna na mabengi handũ ha gwĩkĩrĩra ngombo cia ũiguano na mabũrũri mangĩ iria ikoragwo itarĩ na njoherera cia igũrũ mũno. We have a very high appetite of commercial loans, which has continued to rise to very high levels. From the year 2017-18 to 2022-23, the debt levels have grown by 114%. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.